Itura ria thome kanitha-inĩ wa PCA Gateway County ya Kiambu turacemania na Reverend Josephine Mutuota, mũtungatĩri mũnene wa kanitha wa Gateway, umwe wa kanitha ũrĩa yũkĩtie ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria gũtabania magongona ma kanitha, agĩtarĩria atĩ rũgendo rũrũ rwambĩrĩirie kanitha ciahingwo mwaka mũhĩtũku nĩ ũndũ wa COVID-19. Nigetha mwanake oke gũtũhe gakamera kau rĩ, nini ndambĩte kũrigwo piũ nĩ ũrĩa gũgũikara. Tondu twathoma Sunday, nĩ ndirikanaga yarĩ Sunday ya 23rd, the following Sunday nĩguo gũtirokwo kanitha. Where do I start? Yarĩ nditi, ũngĩatũkorire tũgĩka test. Ũkarekodi ũkoria ndauga atĩa, mũgatharia. Ũguo, it was a struggle. Kwamba gwĩtĩkia atĩ content ĩno rĩ, no yume moko-inĩ maku nethiĩ. No kũringana na Father Joseph Jega wa St. Peters and Paul Kirigiti, arĩa matoĩ kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria matigagwo nduma-inĩ matekũmenya ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere rĩrĩa makanitha mao mahingwo. Tumenyerete magongona maitũ twĩkagĩra kũ kanitha, tondũ ũmwe wa dimensions ya wĩtĩkia witũ, na especially wĩtĩkia witũ Katoliki, it is communal. Tarũ rĩrĩa kwatuĩkire ona kwahingũrwo andũ akũrũ matigoke kanitha, no twa record kana ona twathi online matirĩ na ũhoti wa kũrũmĩrĩra gĩthomo. Tuga na twakĩrwo twĩrore kĩrĩa rĩ, icio ragweta rĩ, YouTube na Facebook rĩ, ona kana tũthiĩ TV-inĩ, nginya TV ndiarĩ. No ngwĩre kũrĩ andũ mangenagia thĩinĩ wa parish ĩno, tondũ nĩ mahotire kwĩmenya wene, mũndũ akamenya mũndũ mũna wa district itũ ndarĩ smartphone, aigua kiugo agathiĩ magaikarania nake ũcio akonera hau. No kũringana na Jega, gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria makanitha-inĩ ta njĩra ya kũhĩtana na mũrimũ wa COVID-19. Rĩu nĩ kũgeria rĩ, tũgũthondeka ndaraca na njĩra ĩrĩkũ ya gũkinyĩra andũ arĩkũ. Haya, how do you bridge this gap? Kũrĩa andũ meciragia na YouTube nĩ ya shaitani, na makagĩa na thĩna, makauga atĩ tũkarekodi ũguo na WhatsApp tũgaikanĩria. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, YouTube nĩ njĩra ĩmwe njega mũno ya gũkinyĩra andũ, na nĩ ngũririkana group ĩmwe ĩkĩgeria gwĩka research nigetha tũhote gũconvince ya marona ta tũroya njĩra njũru, makiuga atĩrĩrĩ, aca YouTube, tondũ kũrĩ andũ moya atĩ YouTube nĩ ya maũndũ ma waganu, maũndũ moru. Na YouTube ndio nĩ kuga atĩa ona Facebook. Rĩu tũkiuga atĩrĩ, ithuĩ ta PCA Gateway rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ twĩna bata naguo tiga kiugo. Koguo no channel kana no njĩra ya gũkinyĩra andũ na kũmakinyĩria ndũmĩrĩri ya Ngai. No nĩ gĩthomo kĩrĩkũ mathomete na twagĩrĩirwo gũthoma kũhĩtũkĩra ndeto ĩno atĩa? No ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ gũcoka na thutha. Tarĩ okorwo nĩ ta parish ĩno rĩ, ũguo twathire online, nĩ hinya mũno gwĩkora atĩ rĩu tũreka tu kawaida o tũkĩrora arĩa me gũkũ thĩiniĩ. Gũcenjia ũndũire ũcio kana culture ĩyo into now the digital way ya kũhũthĩra paybill. Nĩ tũ experience wonete mathabu maitũ, of course no nginya makorwo me affected somehow. No rĩngĩ to a tune of maybe 10-15 to 20%. Kũringana na atongoria makanitha matiganĩte, ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria harĩ gũkinyĩria arũmĩrĩri ao ndũmĩrĩri, gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria amu mũrimũ wa COVID ũrĩa kuona ndũramenyeka ũgathira rĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma kanitha wa St. Peters and Paul Kirigiti, County ya Kiambu, njĩtagwo Jenga wa Boi.